Ndacokagia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũiga Roma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangi tukirora ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Ngai no age gũkũruta haha gũtware bũrũri wa ũgeni nĩgetha kũhingũrĩre mĩrango, no reke ngwĩre ũngĩmũcũthĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahanĩkaga kũrĩ we mũthenya o mũthenya nĩ ũkuona akĩhingũra mĩrango. Nĩ ahingũraga mĩrango kinya kũrĩa ũtangĩ expect akorwo akĩhingũra mĩrango. No age kũhingũra kĩmũrango kĩmwe oro rĩmwe, no nĩ ahingũraga o hanini o hanini. Na tũrĩa tũronire mũthenya wa ira, ũngĩtĩki care kana ũmenyerere the ordinary, Ngai nĩ egwĩka the extraordinary. Ithe ndĩramenya tũtirarĩ na mĩtambo mĩega ũguo tondũ gũtirakĩrĩ na thitima kũrĩa ndĩ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai no aratwarĩirie atĩrĩrĩ, no aririkana Jesũ kũrĩa kana ya Galili kĩhikanio-inĩ rĩrĩa erirwo nĩ nyina ndũgĩteithĩrĩrie andũ aya na ndibei-inĩ yathira, agĩcoka akĩra andũ arĩa ũrĩa arĩmwĩra mwĩke tafadhali make sure no mwĩke. Mũthome ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2 nĩho rũgano rũu rwa Jesũ gũcenjia maĩ magĩtuĩka ndibei rũkoragwo. Na Jesũ amerire atĩrĩrĩ, itanamba kũhingũra mĩrango ĩyo mũrenda ndĩmũhingũrĩre rĩ, tambei mwĩke ũrĩa mũngĩhota, na ũrĩa mũngĩhota ihũriai ndigithũ icio na maĩ. Na kĩrĩa tũreũragia ira nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndigithũ ĩrĩkũ Ngai arakwĩra ũiyũrie maĩ? Nĩ nama nĩ ũretĩkia Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango, mũrango wa wĩra, mũrango wa relationship, Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango wa biacara, no nĩ arakũria nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, iyũria ndigithũ na maĩ. Tokorwo wahota gũkĩnoga ũgĩetha maĩ makũiyũria ndigithũ, ndarakwĩra ũtue maĩ macio ndibei, arakwĩra iyũria ndigithũ yaku na maĩ. Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndigithũ irĩkũ Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũiyũrie na maĩ? Tokorwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa ka interview kau ũrerirwo ũthiĩ wĩyoremera, niĩ ndĩ kũraihu reke twĩke ka interview na Zoom, twĩkĩre online, it's still okay. No maita maingĩ Ngai aheanaga favor maitho-inĩ ma, nĩguo maandĩko niĩ mandirikanagia, Ngai aheanaga favor in the eyes of, rĩrĩa wa show up. Na he mũndũ waigire atĩ ũhotani kana success nĩ 90% to show up, ũkinye na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai angĩka. Tokorwo nĩ gũthiĩ for that coffee date ũkaga kwĩhingĩra, na nĩ ũratrust Ngai akũhingũrĩre mũrango, show up, thiĩ ũkanyue kahũa kau wĩtĩirwo, thiĩ ũcemanie na mũndũ ũcio ndũrakĩmũtrust na mũthenya wa mbere. No reke ngwĩre maita maingĩ Ngai akwĩraga iyũria ndigithũ yaku maĩ, nĩ ũkuona ũrĩa ngĩka. Na nĩ wega twĩyũragie nĩ ndigithũ ĩrĩkũ tũngĩiyũria na maĩ nĩgetha Ngai ahingũre mũrango ũyũ? Nĩ ndigithũ ĩrĩkũ tũngĩiyũria maĩ na biacara citũ nĩgetha Ngai ahingũre mũrango ũyũ? Tokorwo nĩ kuoya step of faith ũhingũre wabici, kana hihi ũkĩandĩke secretary nayo kaumagara na kũu gwĩka atĩa, gũthiĩ gwetha mawĩra, no kona ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. My brother, my sister, ririkana 22 Ngai nĩ aratũhingũrĩra mĩrango, 2022 Ngai nĩ aratũhingũrĩra mĩrango, no nginya tũiyũrie ndigithũ citũ na maĩ. Na kũiyũria ndigithũ citũ na maĩ nĩ atĩrĩrĩ, do the ordinary, God will do the extraordinary. Ngai ndangĩka ũrĩa we ũngĩka, tondũ nawe ndũngĩka ũrĩa angĩka, ndũgĩke ũrĩa Ngai angĩenda ũkorwo ũgĩka, nĩgetha nake eke ũrĩa angĩhota gwĩka. Ũmũthĩ rĩrĩa tuone atĩrĩrĩ, no ũhoro ũyũ nĩ tuonete hau kabere-inĩ atĩ maita maingĩ Ngai agĩũka kũrĩ ithuĩ ndakoragwo direct. No nĩ kũrĩ andũ maheanaga ndeto kinya no matũme ũringĩke, tondũ makwĩraga maũndũ matemanagia ndeto oro rĩmwe. Ndiũ kana wana communicate through difficult news nĩ mũndũ. I have a very good friend, ũcio kwanja ndatinda atĩ akĩhũra kũrĩa gĩthaka-inĩ akĩbeat around the bush, okaga kwĩra ũrĩa maũndũ mahana, rĩu reke akũhandwo kũringana na ũrĩa ũkũrĩci. Rĩu nake Ngai maita maingĩ rĩ, agĩtwĩra kaũndũ kana agĩka maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, akĩhingũra mĩrango itũ rĩ, ndakoragwo direct. Maita maingĩ nĩ marĩa okaga indirect. Nĩ arenda gũgwĩkĩra ũndũ, nĩ arenda kũriũkia Lazarus, nĩ arenda gũkũhoneria Lazarus, no amwĩta ũkĩahonia Lazarus ndaroka, no agoka 4 days late, no Ngai no akahingia muoroto ũrĩa warĩ naguo, tondũ Lazarus waku no akariũka, no mũgathiĩ na mbere gũtereta na kwaria ũrĩa mwaragia nake hau kabere. Ndakoragwo maita maingĩ direct. No ariganĩrwo ũhoro wa Ibrahim aikarĩte nja ya hema yake kũrĩa werũ-inĩ, riũa rĩakanĩte, nĩ ũcio nĩona andũ atatũ makĩhĩtũka,
nake anjie kwĩũria rĩu rĩ, aya andũ na nĩguo riũa rĩakanire gũkũ rĩ, mangĩkorwo magĩthiĩ atĩa? Akĩigua tha akĩmera aca riũa rĩu nĩ ihiũ mũno, ũkai nyambe mwĩthambe magũrũ, njoke ndĩmũrugĩre karanji, na tondũ ndingĩgiria kũrĩa mũragĩthiĩ mũthiĩ na mbere to mũgũgĩthiĩ ona mwarĩkia. No ndamenyaga atĩ gĩko kĩu ekire nĩkĩo gĩatũmire atĩrĩrĩ, kahinda ta gaka mwaka ũkĩte Sara agakorwo anyitĩte kana gake. Andũ aya moka hatarĩ kũhĩtũka marahĩtũka, na reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno gũcemania namo indirect ũrĩa ngũndũ nakĩo kĩũndũ gĩkĩ. Ngwĩciragia ũhoro ũyũ rũcinĩ nĩguo ũrario karĩa atĩa kũrathiĩ na mbere. Ithuĩ ndiciria ũhoro wa mũndũ ũyũ kĩroko, rĩu ningĩ ndatũngana nake karĩa atĩa kũrathiĩ na mbere. Reke ngwĩre my brother, my sister, there are no coincidences with God. Ngai ndakoragwo na coincidence, na nĩ wega maũndũ marĩa indirect megũkorwo makĩhanĩka kũrĩ we mwaka wa 2022, you take care of them. Marũmbũiye, do the ordinary you can. Tokorwo nĩ kũmwĩtwo mũrugĩre ranji, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, leave the rest to God. Wĩka ũrĩa we ũngĩhota gwĩka. Ona Loti ithuĩ toguo ekire, aikarĩte kĩhingo-inĩ Sodomu, it's another evening just like any other. No ndamenyaga that within 24 hours itũra rĩgĩkorwo rĩthirĩte. Itũra rĩarĩho mĩaka rĩarĩ rĩthire within 24 hours. Aikarĩte oro hau akĩona andũ erĩ nĩ maingĩra. Andũ aya ndirĩ ndamona gũkũ, andũ aya nĩ agethi, matihana andũ a estate itũ. Nowe akiuga rĩu gũkũ ndĩramenya ti kwega, akĩigua kaũndũ kamwĩra tondũ itũra rĩaku nĩ ũramenya ti wega, take care ya ageni acio, akĩmoya akĩmaingĩria yake. Ndamenyaga atĩ acio nĩo marĩ mahonokie muoyo wake na muoyo wa family yake. My brother, my sister, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai areka indirectly kũrĩ we mwaka ũyũ? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa ũndũ mũna, na ndarĩ so very disturbed, na andũ a wabici magĩũka makĩnjĩra ũhoro wa kaũndũ gaka, ngĩmera reke nyambe hoye. Rĩu ningĩ mũthenya ona itahoete rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra ndũgĩũke tũrĩe ranji, na ngĩgĩthiĩ nĩgetha tũcemanie. Ũndũ ũrĩa wangiaga nĩguo anjĩrire, na gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte, na agĩcoka to ũguo akĩhe solution ya ũndũ ũrĩa wangiaga. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo makĩhappen, no reke ngwĩre Ngai ndegũkorwo arĩ direct akũhingũra kũhingũra mũrango waku. No nginya woe your spiritual area nĩgetha ũthikagĩrĩrie ũkathika haiya, na kaũndũ kau nĩ karĩa ndĩreciragia, kaũndũ kau nĩ karinganĩte na mũrango ũrĩa Ngai angĩenda hingũre, kaũndũ kau nĩ karatwarana na harĩa ndĩrenda Ngai andware. Rĩu nawe ũgakoya ũgeka the ordinary that is within your power, nake ũkona Ngai agũtongoria akahingũra mũrango waku. Ngai nĩ ekũhingũrĩra mĩrango mwaka wa 2022, no reke antenae citũ cia kĩroho ikorwo cigũrũ, tondũ ti maũndũ mothe egwĩka arĩ direct, maingĩ egwĩka indirectly. No twatake care ya the ordinary iria tũngĩhota. Ordinary rĩa Abrahamu kũmarugĩra ranji, nĩ rũhoti kũmera ũkamũrare gwakwa ndikĩrĩ na thĩna nĩngũmũrugĩra capa. Nĩ kũrĩ na inconveniences ũgũtũngana nacio, no watake care ya inconveniences icio, my brother, my sister, nĩ ũkuona guoko kwa Ngai gũgĩkũhonokia Sodomu, nĩ ũkuona guoko kwa Ngai gũgĩkwĩra kahinda ta gaka mwaka ũkĩte nĩ ũgakorwo nĩ wahikire, na to ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩ-expect mwana, tondũ Ngai witũ nĩ ahingũraga mĩrango na nĩ ekaga maũndũ marĩa tũtangĩgerera korwo tu take care of the ordinary. Nĩ indirectness irĩkũ iroka, na nĩ ũrarigwo Mwathani, kaĩ kwĩna coincidence nyingĩ atĩa, kaĩ kwĩna mũndũ ũrerĩte mũhunjia ũyũ ũhoro wakwa karĩa atĩa kũrathiĩ na mbere. Aca, nĩ Ngai ũragwĩciria, no ngĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio ũrahappen indirectly, Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango. Maandĩko mauga atĩ nĩ kũrĩa Ehĩbirania, Hebrews 13 mũraini wa mbere na wa kerĩ, ikaragai mwenda-inĩ ta ariũ na arĩa a ithe witũ. Ũcio nĩ ũndũ ordinary mũno. Ikaragai mwenda-inĩ, kwenda mũndũ, gũtuga mũndũ, taking care of the ordinary, that is very, ũcio nĩ ũndũ direct. Mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ ũndũ andũ amwe tondũ wa gwĩka ũguo mananyita araika ũgeni matekũmenya. Nĩ kũrĩ na strangers megũka your way, nĩ kũrĩ na andũ megũka, nĩ kũrĩ friend request igũka. Reke ngwĩre ũhoro wa ma, no tokorwo ũcio nĩcio Ngai ekũhũthĩra na cenjie mũtũrĩre waku. Ndĩrakigwa hanyũke uga mũraika nĩoka. Aca, do the ordinary you can, be kind, be polite, ĩkora wothe ũngĩhota gwĩka, hoya, tondũ rĩu andũ a Ngai matũragio nĩ mahoya. Ũcoke weterere wone ũrĩa Ngai angĩka. Ngai akwĩraga when you do your ordinary, stand still and you will see the salvation of God. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe na mũthenya wa ũmũthĩ hena maũndũ indirect mekũhappen. Tafadhali take care of them, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra.
Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ maita maingĩ ũgĩcera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ matikoragwo me direct. Rimwe nĩ ũkaga ũhana ta ũndũ ũgũtũgia, ũndũ ũgũtũthumbũra. Ũrĩa Ibrahimu nĩ andũ makĩhĩtũka, no kĩũndũ gĩkĩmwĩra oya andũ aya no matuge ria rĩu nĩ rĩakanĩte mũno. Ũrĩa Loti nĩ rĩa andũ maingĩra Sodomu na ũndũ ũkĩmwĩra aca ndũkareke andũ acio mararenja. Mwathani ndahoera my brother na my sister ati ũrĩa ũngĩmacerera mwaka ũyũ wa 2022 nĩgetha ũmahingũrĩre mĩrango. Mwathani mateithie ũmahingũre maitho mao ma kĩroho nĩgetha mone ũkĩmacerera indirectly, mone andũ arĩa mangĩmarĩria na no wende mamatĩkĩre care of, mone motungata marĩa ũngĩenda moe na nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima. Mwathani tuhingũre maitho maitũ ma kĩroho na matũ maitũ ma kĩroho, ũreke antena ici cia kĩroho ikorwo ci igũrũ nĩgetha tuone ũgĩtũcerera mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩra na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitana hamwe naniĩ. Samayan Ngai wĩ kĩrathimo my brother, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku. Take care of the ordinary, no reke Ngai take care of the extraordinary. Ũtindie thayũ, Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Rathimo mũno nĩ Ngai.